nitukoretwo na rugendo turathie na tukona Ngai uria arenda twandanduke uhoro-ini wigie kumutaukwo na murutire wake wa wira na mwikire wa maundu. Muthenya wa umuthi ni ngwenda tuone ningi dimension ingi ni tondu Ngai hari maundu ekaga na ndakwirire njira ciake utangicitaukwo no ituike kiriga muno hari we na Ngai akuhinge. Jesu akiuga gukena ni mundu uria utakahingwo utakona undu wa kuhingwo thiini wakwa ni tondu aingi ni mahingitwo ni Ngai ni tondu tu wa kurigwo murutire wake wa wira no wathi ugitaukagwo ni mugiaga ndugu na muturire no ikaraga na njira iria yagiriire kanja kuigwa na Ngai ni mwega. Gwira tuthomera maandiko thiini wa Korintho wa keri murango wa 4 muhari wa 7 Korintho wa keri murango wa 4 tengere hau muhari wa 7 are we there? Tuthi na mbere. No riri kindu turenda gupointirwo no riri kigina kiu ki bata uguo ri kigina kiu he kindu rero ki handu kigina kiu na gi bata uguo ri gi bata kuri u kigina kiu gi bata uguo ri tutoire nakio ta ari nyungu ya riumba tutoire nakio tugikuite nayo ona gitire kuraya tutoire nakio o ta nyungu ya riumba uria koragwo ekuite kiria yikiritwo ona ithu tuhana nyungu iyo ya riumba he kindu tukuite kiretwo kigina kiu nikio ra pointirwo kumenya nigetha kumenyeke ati uhoti wakio uria munene uguo ukiririirie ri niguo kumenyeke uhoti wakio kigina kiu he kindu rerwo ki thiini waku na niguo kumenyeka ni uhoti wakio ri umaga kuri Ngai ndumaga kuri ithui uhoti wakio wikiritwo tondu mundu wothe ni mwikire uhoti ucio hena kigina githiini uretwo a treasure. There is a treasure in the earthen vessels. nikuhatikwo tuhatikagwo na mbari ciothe horera kigina kiu niguo kiumeri kigina kiu niguo kionekanere Ngai niguo kirute thiini waku ri hari njira iria ageraga na nimo mau maundu maria turambirie guthomerwo hau kianda niguo kigina kiu kiume gia mbere twikagwo atia kuhatikwo nikuhatikwo tuhatikagwo na mbari ciothe tuhatikagwo na mbari ciothe kuhatikwo tugahatikwo niyo ni process imwe ya Ngai ya kuruta kigina kiria tugahatikwo ugatindikwo handu my friend ukahatikwo miena yothe ugiciria urathi kwinyitira mwena uyu ugakorwo ni kuo kumpino Ngai ndarenda utigithirio tondu he kindu akinyirite kigina kiria he kindu gi thiini waku na gikigirira hatikoragwo na uhoro wa itheru na niguo kimwacithie ri process ya mbere ni gutuma uhatikwo before wambite kurwa na aria marakuhatika abonyite ni process ya Ngai we uhatikwo uhatikitwo nginya tuthi na mbere no tutihingiriirio
Thigĩrĩria hau. Can you imagine? Ona akiugaga tũhatĩkwo he kĩndũ atareka, ndarenda tũhingĩrĩrio tondũ he kĩndũ aragĩta gĩkorwo na njĩra ya riumĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ona tũhatĩkwo mĩena yothe he handũ aratigia gacĩra gate gũtikahingwo mũno nĩguo mũndũ ũcio atindĩkwo mũno rĩ ahote kũgĩa na rĩũrĩro. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo maandĩko moigaga atĩ hamwe na magerio rĩ nĩndĩthondeka gacĩra ka rĩũrĩro mũkahota gwĩtirĩrĩria. Ndĩraria ũhoro wĩgiĩ long suffering. Wetereri ũcio wate niĩ ndĩmũtindĩke no ndĩrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro, ndĩmũhinye no ndĩrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro. Mũciĩ ũyũ ndikarĩte nĩ ũrĩa ngenete, ndĩmũtindĩke no ndĩrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro. Ndikarĩte hau kana ũndũ ũyũ ndirawĩka nĩ tondũ ũrĩa ndĩ mũkenu, no he kĩndũ njũthĩrĩirie. We wĩkaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũtindĩke? Juthubu hĩndĩ ĩmwe ũrĩa warĩ mũthuri wa Mariamu ithe wa Jesũ, hĩndĩ ĩrĩa orĩtie mũirĩtu ũcio na matiikaranĩtie, agĩkora riboti atoya ngĩka atĩa atĩ mũirĩtu ũrĩa orĩtie matarĩ na maraikarania ena ihu ena nda na ti yake kũrĩa ararutire rĩ we ndoĩ. Maandĩko marigana tondũ arĩ mũthuri wĩtigĩrĩte Ngai na ndangĩendire gwĩka Mariamu gĩconoko, agĩciria orĩ ũtukũ nĩ tondũ rĩingĩra handũ harĩa hagũtindĩkwo mũno. Nĩ tũtindĩkagwo mũno mbarĩ ciothe, maũndũ mangĩ matũkoraga tũtiũĩ tũngĩka atĩa. Tũgakora harĩa Ezekieli oririo nĩ Ngai mahĩndĩ macio no matũre muoyo, akĩmwĩra we no ũyũ ngĩmenya ndimũtindĩke ndingĩ-understand. Nayo no process ya Ngai gũkũrehera maũndũ kĩriga ũtoĩ ũrĩa ũngĩka, ũgatindĩkwo ũgekoraga hatirĩ hĩndĩ wonaga toro ũraraga ũgĩtara mĩitĩrĩro nĩ tondũ wĩ mũtindĩke. Nake Ngai harĩa akĩrora wĩ stage 1 ya wĩra wake. He kĩndũ akinyĩrĩte gĩ thĩinĩ waku, he kĩndũ akinyĩrĩte kĩ hau thĩinĩ, he kĩndũ akinyĩrĩte kĩ hau thĩinĩ ona ũgĩkayaga ũgekora harĩa Jesũ ekorire atĩ awa Ngai ũndiganĩirie nĩkĩ, harĩa wonaga Ngai ndarĩ ho nĩ andirikĩte tondũ kũrwo eho rĩ ndingĩragerera maya. Ũguo nĩguo Gideon erire mũraika atĩ angĩkorwo Ngai hamwe na ithuĩ rĩ maya magĩtũkoete nĩkĩ, gwakinye hamwe na ithuĩ rĩ maya tũragerera rĩ. Tondũ mũraika amũgeithia ngeithia mwĩra wĩ mwega njamba nene, wĩ mwega njamba nene ya ita. Ngeithi iria arageithio mũraika arageithia kĩu kĩna thĩinĩ, ndarageithia gĩkĩ kĩna nja. Nĩ kĩu kĩna thĩinĩ kĩrageithio, we njamba nene gũkũ nja wĩ mũhote, no kũu thĩinĩ wĩ njamba nene, wĩ mwega njamba nene. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ he kĩndũ, there's a treasure. Ngai we ũkĩona marĩa makũrigicĩirie, Ngai arona kĩrĩa gĩ thĩinĩ, Ngai arona kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa marĩa ũragerera rĩ kĩu gĩ thĩinĩ gĩkanjia kuma. Ngai ona gĩtirĩ kĩroima ũgatindĩkwo biũ.
ndarareka ũhũmũke ona wakaya ona ũrĩre agagũtindĩka biũ. Reke ngwĩre ti process njega ya hĩndĩ ĩrĩa Ngai aragũtindĩka na akinyĩrĩte the treasure we ũtindĩkĩtwo nginya aĩkorwo bado ũrĩ ũmũtindĩke amwĩre ndĩkĩrĩria hatirĩ bata wa njikare ũndũ ũyũ rĩngĩ nĩndĩkĩtie kũmenya we ũtindĩkaga mũndũ ũgĩkinyĩra kĩrĩa gĩ thĩiniĩ. Ndahoya mũndũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ Ngai arokũrĩkĩrĩria. Na nĩkĩo ngwĩrĩte o rĩngĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona andũ makĩgerera maruo wĩmenyerere gũtua cira tondũ waya gũkorwo ũrarũa na Ngai, nĩ tondũ Ngai e wĩra-inĩ harĩ ũndũ Ngai akinyĩrĩte. Na nĩkĩo Mika thĩinĩ wa chapter 7 ya Mika aigire inyuĩ thũ ciakwa mũtikae kũngenerera, inyuĩ thũ ciakwa tigai gũthekerera atĩ tondũ ũmũthĩ ndĩ thĩ rũciũ no ngokĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ acio maragũthekera atĩ tondũ ũmũthĩ wĩ mũringe kĩmbeca, ũmũthĩ wĩ mũringe kĩmũciĩ, ũmũthĩ wĩ mũringe kĩbiacara, he ũndũ ũringithanĩtio wĩ mũtindĩke. Reke ngwĩre matigũtheka ihinda iraya atĩ before mũrĩkĩtie gũthekerera rĩ inyuĩ mũkĩhingũra maitho ngakorwo ndũgamĩte. Mwathani arogocwo. Wetho yakwa tiga gũthekerera atĩ tondũ nĩ ũranyona thĩ ũmũthĩ rũciũ nĩguo mũndũ athiĩ haraya. Nĩ formula ya Ngai ũhana kamũbira karĩa gekĩrĩtwo rĩera, kamũbira kanyitwo karekio gatirũgaga mũno, no nĩguo gathiĩ igũrũ mũno karingithagio na hinya nĩguo kahota gũkĩra. We ũnyitĩtwo ũkaringithio nginya ha, mũigana wa kũringithio rĩ nĩguo mũigana wa ũrĩa arenda wambatĩre. Nĩ tondũ kĩu gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mũbira nĩguo the treasure ĩrĩa ĩrendwo ĩkuoye weka mũbira ũthiĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio ringithĩtio hau ũgwĩte, hau hetagwo rock bottom, ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩthiĩ. Rĩu nĩ hinya ũrĩa wĩ thĩiniĩ wanjie gũkuoya na igũrũ. Ndatangathĩra hinya ũcio wĩna thĩiniĩ ũrwanjia gũkuoya kĩbiacara, ũrwanjia gũkuoya kĩũtũũro. Gũtindĩkwo mbarĩ ciothe atĩ harĩa ũreciria no ũrĩre kũrĩ andũ anyu kũu nĩkuo nginya ũteithio ũtarĩ marareka ũgwe biũ. No maandĩko maraiga atĩ ndarekaga tũhingĩrĩrio nĩ tondũ nĩetereire no tũgũcomoka, nĩ tondũ nĩetereire no tũriumĩra. Mwathani arogocwo. Acio maretirĩra atĩ kuona we nĩ wathirire, acio marenda mandĩkĩte riboti atĩ we ndũgokĩra. They are very mistaken. Nĩ tondũ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra ndũhana wa mũndũ wa thĩ. Reke ngwĩre kaũndũ. Ngai erire Musa nĩ ngũka gũcerera ciana cia Isiraeli ũmere methambe thikũ ithatũ na mahũre nguo ciao thikũ ithatũ maikare marĩ atheru manjeterere. No rĩu mũkire ũrĩa Ngai okire naguo warĩ wa kũmakania, nĩ tondũ kĩrĩma-inĩ kwambirie kuuma heni na ngwa gũkĩanjia kuuma marurume na atĩ no Ngai ũroka. We ũraiga atĩ njetereire Ngai oke, reke ngwĩre okaga atĩa? Okaga na ngwa na marurume, okaga akĩinainagia irĩma, okaga akainainia biacara yaku tondũ mũkĩre wake nĩ mũnene, okaga akainainia mũciĩ waku. Na nĩkĩo ndakwĩrire tigaga kwĩra mũthuri ũcio oke tondũ mũkĩre wake nĩ mwakĩre ũngĩtũma wĩigue nginya ndũkamwenda hakuhĩ nawe. Ciana cia Isiraeli cierire Musa ĩra mũthuri ũcio ikare kũu
ni atige guka wewe umenyerete kwaria nake ri thie mukarie nake uke utwire uria aroiga mukire wa Ngai ti muthaka ni undu uticaga na tutire tukiuga uka Ngai na kamuthuru ucio ikare na kou ni andomire neighbor tondu mukire wa neighbor ndukuinainia gwakwa nyumba mwathani arogocwo ndutigocoka kuga uguo we tondu ambia guka wiharirie repercussions wiharirie repercussions cia muthuri ucio agiuka ni tondu mugendere wake ti mugendere wa itheru tareke ngwire hindi imwe kwari na kihuhukanio merikabu ikihurwo ni makumbi arutwo mari thiini Jesu akomete hari iguru na ndokirire ati tondu kwina kihuhukanio orona maguthuo piu na mai makiingira no hakinyire handu makiuga reke tuthie tukamukirie tumurie kiuria kimwe yani nduramaka nigukua turakua we no gukoma ukomete na nigukua turakua niguthira turathira kai we Ngai ugikomete niki na nie niguthira ndirathira merikabu yakwa no gutoferera areke ngwire Jesu ari toro ni tondu he kindu amenyete ni oyo uria baba wao okaga kiu nikio gatumite akome comfortably ni oyo baba wao okaga ikarire mathagu ma ruhuho ni o ngari iri mukuaga na ni amenyaga ucio ni muthia oroka na agiuka okaga na huho no kakundoranie nikio ndi toro nie ndiramaka aria angi makiona muthiro tondu ni njui baba arutaga wira atia mwathani arogocwo mahuhukanio macio ragerera amba wiyurie kana ni shaitani kana ni Ngai ukite ni tondu ageraga nginya nduma-ini agiuka kurehe utheri mwathani arogocwo ona nduma-ini o wi thiini wayo aya gukorwo urakuma wega wa Ngai ni tondu ona mukuru wi nduma ya gikuo ri Ngai amwe nawe gutiri ugwati ukona thiari wake na muthegi wake no ikumakura muturira waku aria angi magikua ni nduma we nduri handu nginya ukahingwo ni tondu no nginya akurithie ni tondu our God is not limited ati tondu kwina nduma nona nduma-ini iyo no eguka nona nduma-ini iyo ari okuo even in that pain hena kindu arenda kiume uragera maundu mariku we ni njui you are long suffering ni ukiririirie ni uraigua tongirekia ni uraigua tongiteaniria wetereri uyu no ikarire muno ni ndiraigua taingiteaniria ninogire acoke mandiko-ini hau uigue turigagwo ni uria tugwika no to ti nginya tumetha roigua turigagwo nginya ni uria tugwika nginya ni tutindikirwo kie twakinya haria hari riu gwika atia undu wendu nduri mutindikio ta wakinya stage iyo ingi ya keri ya urarigwo ugika atia wekorwo ni we njuthubu ukore muhiki waku uria urenda kuhikia ena ihu ria mundurume ungi utoi what do you do akondo kinyite haria hai gwika atia nduri uratindikwo haria uiguaga uteithio waku wi haraya muno nawe uraigua tongikua uraigua mucio ucio tongiuma ni uraigua tugutiga biacara iyo ni uraigua tuguta mutumia ucio ndui uria ungika
tuthingatagwo no tutitiganĩirio. Nĩ tũthingatagwo no andũ marona to mũtige. Maandĩko maraiga Jesu onekanire mũhũre, onekanire mũtindĩke mũno, onekanire nĩwe mũtiganĩire, no kumbe nĩwe wendetwo mũno. He kĩndũ ithe akinyĩrĩte kĩarĩ thĩinĩ wake. Kũrũndwo nĩ tũrũndagwo, kũrũndwo Ngai akerorera ũkĩringithanio thĩ, ũgĩthiĩ kwĩyũkĩrĩria ũkoya ũkaringithio thĩ rĩngĩ. Na atĩ no njĩra yake akinyĩrĩte kĩgĩna kĩu gĩ thĩinĩ waku. There's a treasure, there's a treasure, there is a treasure thĩinĩ wakwa gwĩ kĩndũ no na kiuragĩra mwarĩ wa ithe witũ. He kĩndũ Ngai akinyĩrĩte nena gĩtũmi nakĩo, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa riri ũcio ũreraga Ngai akũhe rĩ, ndũrĩ igũrũ wĩ thĩinĩ waku, ũguo no nginya akũhenje nginya riri ũcio ume na tũtininwo biũ. Kũrũndwo nĩ tũrũndagwo na tũtininwo biũ. Ndakareka tũninwo biũ. Hena karumu aratigia. A survival. My God. Hena karumu aratigia. Nĩ tondũ ona ndareka ũguo akũnine, areka ũguo akinyĩrĩte kĩu gĩ thĩinĩ. He nyamũ cio twĩtaga ngandamĩa, ndiũĩ kwanyu mwaciĩtaga atĩa. Ikoragwo na kĩgothi kĩũmũ, tũigagĩrĩra ihiga-inĩ, ũkoya ngwa mongo ĩngĩ ũkaringa, tondũ ũkinyĩrĩte kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Na mũringĩre wa ngandamĩa ĩyo ndũraringa hanini, nĩguo cero ĩno igũrũ ĩbunjĩke ũrĩe kĩrĩa kĩ harĩa thĩinĩ. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Hĩndĩ ĩrĩa akinyĩrĩte kĩrĩa gĩ thĩinĩ no nginyagia akũringe wega. Mwathani arogocwo. No nginya akũringe oe ngomongo, akũigĩrĩre igũrũ rĩa ngomongo ĩngĩ, akũgapie kwa. Ũringĩtwo hawe ndũrĩ mũgũthe we. Ũcio mũthuri nĩ mũgũthani, ndarĩ itherũ. Mũthĩ ũcio ndirĩraga ndeto ciake, nĩ ikare kũikaraga na nĩ njikare gũkũ, tondũ wamwĩra mũtwarane. Aya Musa erire Ngai nyonia riri waku, na ndikuma haha mũthenya ũtanyonia riri waku, njamba ĩgĩkamatwo ta thigari ĩkamataga mũndũ gĩthurwa rĩ thutha hava. Ngai akĩmũkururia agĩthiĩ gwetha handũ hena kĩmwatũka, akĩmũgapia ka. Mũthuri ũcio no mwega kweri, atũreciria aroka horeire na kamũgambo gaceke, ũkaigua ngwa na marurume, na atĩ nĩ gũka aroka, nĩ atige gũka we. Aca nĩ atũmane, kana we ũkuona atĩa akũgũthĩte nginya na mũgũthĩra wake ndũrĩ itherũ. Maya Ngai no ahũthĩra mũthuri guo akũringe. Hau nĩho andakaragia. No anyite mũtumia waku Ngai akũringe, wethuki ũguo ũkeure rĩu nĩ ndangari kana nĩ mũndũ. Nĩwe mũtumia ũcio waku no wake na nĩwe wakũhete. No ahũthĩre young Deborahs, ndekũhũthĩra senior Deborahs ndangĩmahũthĩra. Acio nĩ maqualified, acio gũtirĩ kĩndũ mateyoneire. Nona acio ona kanonao ona ũtĩ atĩ nĩ gũgũ reciria Ngai. Ũndũ ũrĩa mũru biũ nĩ ũrĩa Ngai angĩona ndũrĩ ũrabunjĩka, oe mũkaguo ahe mũndũ ũngĩ. Atĩ aringithanirie Uria akĩoya mũka akĩhe Daudi. Na Ngai ndarĩ itherũ, hau noho amboagĩra. Angĩkorwo noe mama ahe mũndũ ũngĩ, angĩkorwo noe mũthuri waku ahe kĩirĩtu gĩkĩ na hau. No agũturie ahe ũngĩ,
na tareke ngwire mandiko maroiga niwe ukenagio uria kwenda gukenia na akarathima uria eyamurire amwe arogocwo Ngai onekanaga tari wa andu amwe tondu kwina amwe akenagia muno na aria angi akariria muno ndahoya githomo-ini giki orotwika andu aria Ngai endaga gukenia orotwika andu aria Ngai endaga gukenia arokurathima arokwiyamurira orotwika kionereria irathimo cia Ngai uria akenagia mundu muigana wa kirirori arogukenia akire watuire ruthu mwana mugunda ukigegearwo atuire ruthu mwene mugunda na kwari na angi kuu no ucio ni waturwo mwene mugunda ndahoya ati Ngai ndakana tware voyo ya gututunya kaba gatunye nduriri aturehere ni tondu irathimo cia nduriri cigitwo muhohio ni tondu wa aria etikia Ngai arogutunyanira Ngai arogutunyanira arotuma humuke tareke ngwire muiritu uyu woka kuite maguta ni tondu wa maundu maria agereire muiritu uyu endetie mwiri wake agigakinyia mbeca cia kugura maguta manungi wega magoro uguo ni tondu ndakigire ci mbeca ni uria ukoragwo na mbeca ugakigura ni gukiguragwo thabu ugakiiga handu haikoragwo i mbeca igakoragwo ni thabu ni appreciataga na irio bengi uyu nake arikia wonjoria wake mwiri ni akinyetie mbeca cingigura maguta megoro mangiendio maturia andu mwaka mugima mariaga na manyuaga muiritu ucio agiuka kwi Jesu akiona ni kiria ndirakio kia goro ithie nakio ndirabatara Jesu ahutie niene ni ndirabatara kumuhutia ta mutumia uria wauraga miaka 12 wende ndire kuhutio wene wathire kuhutia Jesu no ukorwo wetereire Ngai oke netereire we ume cero-ini iyo wambiririe kuma uthie waikinya utue ndirenda kuhutio niene ni ndirenda kuhutania areke ngwire muiritu ucio no nginyagia angiabunjire cuberia tondu aririte agithambia Jesu na maithori make ni tondu wa maruo maria agereire ni munyamarie ni arume piu ni mugarurete cabaci muiritu ucio ni munyamaru ni munyamarie gutire mundu ukimutaukwo niki gituma akorwo na athuri ene athuri aria mari hau marigiceirie Jesu makienda kumuguthukira Jesu akimera tiganai nake ona mukimui na no korwo nginya inyue turaria na inyue haha ni customer umwe customer duka-ini yake ni tondu kuri andu angi metuaga huria thanthau gwi muthenya no tukuma kome customer ciaku muthenya no magukane no tuko andu the pretenders andu ti genuine ona nginya cio muriganite ti genuine asa ndigo wi mwena uyu ungi ndina igo wi mwena uyu ugukira wi mwena uyu mwire ni njui nduri genuine ni tondu ngoya mundu iyuritwo no matukoya asa ni ndirakwira horo waya iro uyu waja toyo no rugwa ngathiti haha mwire ni njui unyendaga kwi muthenya no utuko wakagiriria githerire ciakwa mandiko maraiga thu cia mundu na mbemwe ni andu a nyumba yao ni acio muciaraniirwo ni acio mokaga gwaku mukarianira
tho cia mũndũ na mbemwe nĩ acio mũtindanagia, acio mwĩkĩraga irio thani ĩmwe mũkarĩanĩra. Bwana asifiwe sana. Wewe na andũ igana mũrĩanagĩra, nona acio no magagwĩka ũru, acio no makaria cia gwaku tondũ nĩ moĩ irio mwĩraga. Rĩrĩa mũkahĩtania hanini agĩga no gũcianĩrĩra. Wĩruta kwĩraga Ngai, tigana na andũ acio ugaga atĩ they are special friends. Gũtirĩ na special friends. Ũcio no ũgatuĩka the weapon ĩrĩa ĩgakũrũnda. Wakorwo wĩna maũndũ maku ĩraga Ngai, ũcio ndagagũcuka. Maandĩko marauga mũciari no atige mwana wake, no Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiga. Bwana asifiwe sana. No tigwo nĩ arata aku mangĩgĩthiĩ rĩ, mũtũrĩre nĩ wathira. Mũirĩtu ũyũ Jesu agĩkanania akiuga nĩ atiganwo nake, nĩ tondũ arĩrĩte kinya nĩ inainaga nĩ ruo, moko matingĩarũmirie ngunĩko. Abindirwo abunje cuba ĩrĩa, abindirwo amĩbunje nĩguo kĩrĩa gĩ thĩiniĩ kiume. She had to break it. No nginya angĩabunjire. We ũbunjĩtwo nginya ha, he kĩndũ kĩroima. Maandĩko marauga mũrukĩ ũrĩa watonyire nyũmba ĩyo, mũrukĩ ũrĩa watonyire nyũmba ĩyo, Jesu akĩanjia kwĩrwo maguta maya maima magoro mũno matigũbatiĩ gũitwo, maya megũbatiĩ kwendio, ici nĩ irio tũngĩrĩa mwaka mũgima. Rĩrĩa maima cuba-inĩ matikũnungaga, gũtirĩ mũndũ ũkũmenyaga nĩ ma mbei ĩrĩkũ. No rĩrĩa mabunjirwo nyũmba yothe gĩtararĩkĩrwo, andũ makĩigua nĩ magoro o ũma. Mwathani arogocwo. O hau ũtindĩkĩirwo rĩ, o hau ũrenyũkĩra rĩ, he kĩndũ kĩa goro kĩrathiĩ kuma, na rĩrĩa gĩkuma andũ no mekũigua mũrukĩ, andũ no mekũmenya he kĩndũ gĩte. Ngumo no ĩrĩhunja, no kũrĩmenyekana haiya na nĩ mũririkane. Na rĩrĩa Ngai agarũranĩrie ũmateka wa Zayuni, mahanire ta mbekũrota. Mwathani arogocwo. Tũthiĩ na mbere. Nĩtũrĩkirie. Tũtũire hingo ciothe tũtitikaga mĩĩrĩ-inĩ itũ ũhoro wa kũũragwo kwa Jesu, na nĩgetha muoyo wa Jesu onaguo wonekage o mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Wehorera rĩu atĩ tũtũrĩte tũtitikĩte ũhoro wa gũkua, nĩ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩtikoima nginyagia ũbunjĩke, nĩ nginyagia ũragwo. Na Ngai ahũthagĩra indo ciothe gũkũringa, no ahũthĩre nginya ciana. We nĩkĩ kĩragũturia thaa ici? Kĩu nĩkĩo kĩrahũthĩka gũkũringa, na no nginyagia ũbunjĩke. Thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ, Samueli wa mbere 30, nĩ ũkuona hau mũhari wa 11 tũmire ngwĩre atĩ andũ nĩ kũrĩ andũ angĩ ũrabatara we kũhutia wone ũtheri, wetereire Ngai no arenda gũgũthondekera tũcĩra twa rĩũrĩro, escape routes, escape routes. Samueli wa mbere 30:11. Nao magĩgĩkora Mũmisiri kũu gĩthaka-inĩ. Thita haha hĩndĩ ĩno nĩ rĩrĩa Zikilagi yacinĩtwo, mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩũria Ngai, nyume thũ ciakwa thutha kana ndikamaime thutha? Daudi akĩrwo maime thutha na nĩ ũkũrikava kĩrĩa gĩothe ũtete. No Ngai nĩ amenyaga ũcio nĩ oimagara, no ndarĩ na direction. Harĩ kĩũndũ Ngai ekire. Makĩmũtwarĩra Daudi na makĩmũhe irio akĩrĩa. Tacokera rĩngĩ hau. Nao magĩgĩkora Mũmisiri kũu gĩthaka-inĩ. Makĩkora Mũmisiri, tareke ngwĩre, makora Mũmisiri thũ yao, makĩmĩkora gĩthaka-inĩ. No ũyũ nĩ Ngai ũtũmire tigwo hau. Tũthiĩ na mbere.
makimutwarira Daudi makimuoya Mumisiri uyu na makimuhe irio akiria. No igura mamba gwika mamba kumihe irio njamba ino. Ni kuri maundu Ngai arahaga njira-ini yaku tondu andu aingi ma expectaga o kwamukira. He maundu arehaga we umahe, maundu arehaga umafeed ena gitumi. Aikorwo we ni urenda kwamukira ri hena indo nginyirite ciume orona we hariwe. Ningi makimuhe mai ma kunywa. Magicoka makimuhe kienyũ kia ngũmba ya ngũyũ. Mũndũ ũcio nĩ arĩire biũ. Na imanjĩka igĩrĩ cia thabibũ nyũmũ. No igua imanjĩka igĩrĩ. Mũndũ ũcio arĩaga ta mũthũa. Can you imagine indo icio ciothe no arameria na imanjĩka igĩrĩ cia thabibũ. Ũcio mũndũ ndarĩ na itherũ. Mũrĩre wake ũkĩrĩte wa Bishop Muthee. Arĩ na kaunti nene gũkĩra yakwa. Tamũhĩtũkia. Na arĩkia gũciria rĩ, roho wake ũkĩmũcokerera. Nĩ waigua? Hena andũ marabatara ũmafeed getha macokwo nĩ meciria. Tondu kwina andu Saitani anyitite akamba akamatharia tondu mafu ĩrĩa yarĩ gũteithia thĩinĩ wake, akamatharia hakiri, akamagotha depression. Mũndũ ũyũ atigĩtwo thutha tondu nĩ agurarĩte na nĩ arwarire thikũ ta igĩrĩ makĩona ndangĩhona makĩmũtigania akue. No kumbe nĩ Ngai watũmire mũndũ ũrĩa akarwara, mũndũ ũrĩa akagurara getha atigwo thutha nĩguo Daudi nake oke afidi njambeo. Hena andu utarabatara kuigina muturine waku, ona wakorwo ni nduriri, ona wakorwo aimite ku, tareke kwire feed them. He andu nginya kwiguithagia hahe njira, I need to feed this man. No nginyagia mundu ndimuhe, no nginya mundu ndimu feed. Tareke kwire haria akahunira roho wake ni ukamucokerera. Roho wake, roho wake ni ukamucokerera. Thina wake warinda, roho wake ni ukamucokerera. Na arikia kumucokerera ri ni ugakwira magerire haha, no ugakuonia uria ukahota thu ciaku mwagera haha, ona mukumahura matekwirigirira. Mwathani arogocwo. Thie na mbere na gwika wega, thie na mbere na gwika wega. Mundu ucio muhotu muhe gia kuria, ucio nyotete muhe gia kunyua. Ni tondu muthenya umwe, ni tondu wa mundu uyu ni ukonio njira, ni ukonio njira, ni ukonio njira. Na nikio maandiko mariga uria ukahe kamwega tutu mai ma kunywa nini ni akombera na thiri ucio ni ngariha. We wikite maigana ndukanerire, ona wakorwo ucio uteithagia no makurumaga. Akone wiguithikite ni Ngai. Thie na mbere, thie na mbere na gwika wega. Etagwo long suffering, long suffering. Andu aya matinjikaga wega, but I'm still doing good. Nĩndaigua no ibatie kũmahe na manumĩte. Nĩndaigua nĩ ibatie gũkirĩria he kĩndũ njetereire. Njamba ĩno yaheirwo irio, Daudi ambire kũrũgamia mũsafara akiuga maũndũ mothe mambe marũgame, twambe to feed. We no wambe ũtige maku ũgetĩke mbu ya Mũmisiri, wamenya aya nĩo marakuire atumia aku, wamenya aya nĩo marakuire ciana ciaku, aya nĩo maratigire macina gĩcagi gĩakwa gĩtagwo Zikilagi. Ũyũ nĩ ũmwe wao. No nginya nyambe ndĩmũ feed. Ingiuga nĩ Ngai wane. Ayo nĩ ngoro nene. Ingiuga nĩ Ngai wane. Wambe ũrage, wambe ũrage. Aca njĩra ingĩ cia Ngai tigana nacio. Menya mũgendere, kamenya haha haha findaga mafu yakwa ĩkoimĩra na ngũgũ ĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Hena kĩgĩna, mũndũ ũyũ ena kĩgĩna gĩakwa. No nginya ũhote kũ-discern. Ngai ndonaga ũrĩa andũ monaga. Akĩra Samueli rĩrĩa athire kwa Jesii, ndiroraga ũrĩa andũ maroraga. Andũ maroraga icoka, andũ maroraga maũndũ,
Andũ maroraga maũthĩ, no niĩ ndoraga thĩiniĩ, nĩ tondũ kũu nĩkuo kwĩna mũthithũ wakwa. Akĩra Samueli, nĩ ndĩyoneire mũthamaki, na mũthamaki ũrĩa ndĩyoneire rĩ, ti acio othe ũkuonaga mena icoka. Hena mũndũ ndĩyoneire, nena kũrĩa gĩthaka-inĩ, na treasure yake noyo ĩngĩteithia bũrũri. Mwathani arogocwo. Nĩwona kĩu ũrahihinywo nĩkĩo, ũrahihinywo nĩguo kĩoima gĩteithie bũrũri. We nĩ ũgũteithia andũ anyu we Joseph nĩ ũgateithia andũ anyu. Can I tell you, nĩkĩo ũrahihinywo nĩguo ũgatuĩka mũthamaki rĩ, no nginya ũhihinywo, na nginya ũrĩa marahũthĩka ũrahihinywo nĩ your own brothers, your own sisters. Atĩ nĩ ndĩyoneire mũthamaki, niĩ ndiroraga ũrĩa andũ maroraga. I look into the treasure. Tara ũcio ũngĩ mũriganĩtie, he kĩndũ ũkuĩte, he kĩndũ ũkuĩte. Reke ndĩmwĩre, taũkwo nĩ Ngai ũyũ na nĩ arĩ gũkenagia. Taũkwo nĩ Ngai ũyũ nĩatige gũkũhĩngaga maingĩ. Ibrahimu rũcinĩ rũmwe mũkagĩũkĩra ena matũkũya wĩtagwo Sara. Tondũ atumia nĩ marekaga gũkĩe na araire agĩkumbĩkĩra kĩrĩa gũkorokera nakĩo. Mangĩ atumia, Ngai atumia mũtitũhe ithayo, Ngai Mwathani aireke itũhihie tafadhali. Mũtumia nĩ wakwĩre kĩũndũ rũcinĩ ũigue roho wa Ngai wathama, na nĩũĩ mũndũ ũngĩnjokerera, mũndũ ũngĩnjokerera no ngwĩke ũru, reke ngwĩre no mũringe mũndũ ũngĩte atũhe ithayo tafadhali. Ndigacũkwo nĩ mũndũ ndũgecirie atĩ ndahorokire ngĩkĩga mũndũ ũngĩcoka mũringĩre ngũkũgũtha we ũkorogotwo conorua. Mũthikabu wakwa na njĩra maũndũ maingĩ, reke ngwĩre. Hĩndĩ ĩmwe twĩ handũ igua njĩra, we mũthewe ndũkareke njokwo nĩ mũndũ. Ndathĩkĩte, reke ngwĩre, we mũthewe. Mũthuri ũyũ ananyonia maũndũ, reke ngwĩre. Nĩ ndamwĩraga ũrĩa ndarĩ kahora, ndekururagia nginya gũthĩa nyama cia ndũndĩro. Mũndũrũme nĩ kwaribariba we, ndũkareke njokwo nĩ mũndũ. Hĩndĩ ĩngĩ akĩnjĩra, mũthee nĩ kĩrĩro kĩragwĩta, nĩ kĩrĩro. Mũthuri ũrĩa tũtindĩkaga mũno, nyambari ciothe ndĩrenda gũkwĩra tũkoragwo twĩkarĩte twĩ kambĩ ya njeci, no nĩ tũgakuoribaĩ nĩ treasure nĩ kũhihinywo. Kaĩ Ngai ndatũrehire kambĩ njũru-ĩ, we mũthee nĩ kĩrĩro kĩragwĩta re, none gũtirĩ tũkotanĩrĩte. Rĩu ikaraga ũkĩroraga tondũ no igue kĩndũ kĩgambĩte va. Ngai Mwathani woni ũtuĩke ũũ. Ona mama no akwĩre ithe ndũĩ military camp, mũndũrũme ũcio angĩrakara nginya ngui iria inja cimanyaga ti kwega. No rĩu Ngai atũteithie tũtikanakĩhũre aitũ ũguo, no ti atĩ ona niĩ ndĩkĩrĩ mwega, thiĩte ũngĩthũkaga ũrĩa kũrangĩa. Gacui gatikaima thĩinĩ wa ikorogoca gatathece ikorogoca rĩu. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkamenya he njui ĩ thĩinĩ. Nona mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mũrore wega, mũndũ ũcio ahana atĩa? Thĩ ti mũndũ wĩna riri wa mũthemba. Nonaga kwĩna andũ makũroraga makaiga atĩrĩ ndũhana ũguo wĩikaraga. Nĩwe nĩkĩ? Nĩ tondũ he kĩndũ gĩ thĩinĩ gĩkunĩke, nĩkĩo kĩracina ũthiũ-inĩ waku, na rĩrĩa gĩkoima
nigega gutwara hau andu makuonaga. Andu marakuona wi mutongu na wikaraga na haho uguo kamae na handu heho gabũroti keho ka mĩtaranda atĩ nĩ ũraigua ũrĩa wothe nĩ imbarera mũka nĩ ũraigua ũrĩa marerana. In fact kũu gũtirĩ thiri kĩrĩa ũngĩka rĩu nĩ develop mood wa mwarĩrie mũtumia waku nĩ ũkamwĩkaga ũguo nĩ amenya nĩ atĩa wamwĩra mũtumia waku ũkamwĩkaga nĩ aramenya ũrĩa wamwĩra wamũrora ũguo nĩ amenya mũgũthĩre ũkũmũgũtha tondũ waria neighbor no arĩigua nyĩmbo ici nginya itirĩ na rubu nĩ ũraigua acio matireire mena thayũ ũkahana mũthuri wĩho ũtarĩ na mũgambo mĩici yokire akĩmũrĩkwo akiuga hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio nĩ memero yũrĩte nĩgũkire mĩici Ngai mũthi kabu akwa maũndũ arĩa njĩraga mĩici ĩgĩũka mũthuri ũyũ ndindakwa icio mũicio agĩciria mĩici nĩ thire agĩciria hingũre ndica na memero yake nĩ yũrĩte gũthiĩ kũhingũra ũguo amũrĩkirwo na gĩtoci arũgamirio hau katirira akiuga nasikiaga kuna mulika mwizi nimemulikwa leo na hĩndĩ ĩyo ona mũici atangĩkĩũra yambe arũgame arigwo rĩu nĩkĩ kĩramũthumbũra hĩndĩ ĩyo ugĩte mbu yake yothe atĩ nasikiaga kuna mulika mwizi ni mimi nimemulikwa na mwizi ona mwizi atagĩtira akĩhũra mũndũ ta ũcio mũndũ ta ũcio ndarĩ mbu angiuga narĩ akĩoe narĩ thimbo akĩringaringe mabati nĩ imba makiuga kwĩna commotion no nĩ tondũ wa kĩrĩgamo nĩ ũndũ wa kĩmako arũgame akaga oh my God thĩ ĩno ndĩrĩ maũndũ maingĩ Mwathani arogocwo Luka 10 mũhari wa 30 we need to build something here ndenda gũkwĩra kĩu gĩ thĩinĩ waku Ngai nĩ akĩgĩraga na njĩra o yothe tondũ nĩ arenda gĩbunjĩke mũirĩtu ũcio ndakwĩra rĩrĩa abunjire nyũmba yothe ĩkĩnunga Jesu akiuga kuma rĩrĩa njũkire gũkũ ndirĩ ndĩrarutĩrwo wĩra ta ũyũ nĩngwetereire mũndũ ũngĩruta kĩndũ kĩa goro no ũyũ nĩ aruta treasure yake mũirĩtu ũyũ harĩa hothe gospel ĩrĩtuĩkaga ya gũthomwo nĩ egũtũũra athomagwo why nĩ etĩkĩrie the treasure yume the treasure yume mũndũ ũcio nĩkĩo ndakũra ũcio mũriganĩtie ũmũrore wega kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩkĩo kĩratũma gĩthithi kĩu yake kĩhane riri ũcio ũramwona naguo na kĩngĩrekwo kiume hanini ũguo mũndũ ũcio nĩ ũkamenya arakuĩte kĩndũ kĩngĩmũtwara haraya arakuĩte kĩndũ kĩngĩmũtwara haraya ũkombagwo nĩ andũ atĩ ndagũthaitha he 100 nĩngagũcokeria next week hĩndĩ ĩyo nĩ ũramenya piu nginya nyũmba nĩ hinge no ũyũ arondo hana 100 nĩ ũrĩ weka ũguo nĩ tondũ he kĩndũ arona nĩ harĩa gĩtarĩ kĩroima he kĩndũ gĩ thĩinĩ waku gĩtirĩ kĩroima no gĩ thĩinĩ onawe nĩ ũĩ wega hau tiho ũbatiĩ gũkorwo rĩ na nĩkĩo Ngai arakũhihinya nginyagia kĩriuma na harĩa kĩriumĩra nĩ ũrĩmenya tondũ Ngai no agacenjia mũtũrĩre waku Bwana asifiwe sana Luka 10 mũhari wa 30 nake Jesu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ kwarĩ mũndũ wathereraga athiĩ Jeriko kwarĩ mũndũ wanyitĩte thabarĩ oimĩte Jerusalemu
nake agikorwo ni atunyani agicamania na mikora akiringwo akenja kuga ui njurire nake agikorwo ni atunyani nao makimuruta nguo ciake na makimuhura. Tareke ngwire kindu kia mbere mambire kumuruta nguo tia guthaka na process yo ya kwamba kurutwo nguo ruo huragwo uhana uguo ndwanyita kwamba kurutwo ruo utigwo wiki uhana atia na nduri wona image njongita utari nguo andu magakwanika reke ngwire ati thoko yothe gutire mundu utakui na ciheanitwo ni aria metikirio ni Ngai makwaure acio nyamenya magiciui muno acio wira wao ni njambanio nio mamenyaga ciene magakwanika makamba magakuruta nguo na no Ngai uretikiria magicoka makimuhura enjaga tuthi na mbere magithie makimutiga atigaire hanini atumbukane ndanarikirio nikwiria Ngai ni atigagia karumu hega space atigaga mundu uyu warikia kuringaringwo ndanarikirio tondu Ngai ena wira nake na gwituika atiri ati ni kwari muthinjiri Ngai wathereraga akigera njira iyo athikiriria he muthinjiri wahitukirio hau na ne ndungata ya Ngai na ne ho ngwenda onyite we orona we uratwirorera we kugera Githima TV ti andu othe Ngai ahariirie magaguteithia nginya muhunjia wanyu no age gugaguteithia uri ureciria hai tukire muhunjia hau na muhunjia ucio ndamuteithirie ni tondu ithaa riu ri Ngai ahariirie mundu ungi no kumuteithia we ohingagwo ati andu acio matiandeithirie ona kanitha kau ndigucoka guthie nduraga ndutaga mihothi yakwa kuu kamuhothi kuruta kanitha-ini guku atakiri gitati guku atakiri bengi guku tinjitegemea indo ciaku waruta ati betereire ugacokerio guku ni kwa Ngai ona ithuĩ no turutaga in fact akorwo kũrĩ andũ marutĩte nĩ ithuĩ garama ya gospel is so expensive kumagaria gospel nikio kindu kiria kigoro muno ukio kukora nginya Reverend Murĩithi akirugama ha akiwa hari ona kaundu kaenda ngiri 30 ciake tikario there's a need in that office gospel ni ndito muno kwĩorahingwo akiga kanitha kau ndagacoka agatwika offended why to muhunjia wao ndamuteithirie ucio muhunjia akihitukira hau ahitukira hau na ndamuteithirie tondu Ngai ndabangite party yo ateithio ni muhunjia na nikio koraga andu meciragia hunjia turi araika ati ni mabataro mothe tumitaga aca ithuĩ ni Ngai turi athinjiri na maria twaragia ma Ngai nake Ngai ucio twamuneana kuri we niwe oĩ anja yaku kuri iri ni egukukaiti na agutware na no tugere mwena ukarigwo katutara kuona no tugere parking akirigwo Jesu ekire Jesu ndari uteithio wa andu aria othe mari githima-ini githima kiria getagwo kia Bethisaida Jesu agerire gathutha agithia acemete na matiamumenyaga ehumbanĩtie ũguo ũrĩa wĩhumbanagia rĩrĩa ũtarĩ office ndũgakĩmenywo nĩ andũ Jesu agĩkĩra gĩkuo kĩhana oro ũguo gĩa gũthiĩ marima mũtiũĩ nguo cia marima mũtithiaga marima mugaga no njega ithiaga nginya ũcio mũriganĩtio nĩ athiaga marima mwĩrete gwĩtwo guo aretua hau nĩ tũĩ nĩ ũthiaga marima
Thia marima wa uthingaga Sunday. Now Jesu ai munyite wega muthukathuke nä njå nä å thiaga marima nake ona mundu ucio nyita mundu ucio wega må thukathuke tiga gwä tua ndå thiaga marima kwä ndä kwä haga å kona harä å ngä hitha no marima reke nyambe ndarä rie å horo wa marima we nä kuga we sawa sawa nä må kå haka kana nyanĩrĩre nĩ hakwo nĩ nĩ ngũhuha nĩ ngũhuha nĩ ngwanĩrĩra nginya nĩ rutirwo marima niĩ nĩ ngwanĩrĩra nĩ wahaka no kaĩ aca kwa Ngai gũtihakanagwo we kwa Ngai gũtihakanagwo we ai ongongerera ikana niĩ huhe haya sawa niĩ nĩ ngũhuha menya ũhumbwo kanua na ihaki huha ndikaunĩrĩre kĩhoto kwa Ngai gũtikorwo na ihaki no ngwanĩrĩra indo ici tinginyue rĩu nao kawakĩoya aca ndũĩ no cia Ngai ũcoke ũgere mwena aca njoke ngere mwena jaja niĩ ndue ndinoya itakĩrĩ niĩ ndoya cikĩrĩ mũhuko atakĩrĩ nyama ciakwa rĩu rĩ ũyũ nĩ mũhuko wa cati ti wa gũtimoko nĩ ngũhuha niĩ Mwathani arogocwo amen tareke ngwĩre Ngai nĩ atigaga gacĩra atĩ guothe nĩ kuoma agatigia tu o rĩũrĩro rĩa marima ũgekora karima Jesu mwana mũnini aciari ake mahinyirwo methagwo nĩ Herode mĩena yothe nginya ciana iria ingĩ ikĩũragwo Jesu agĩethwo no nĩ atigirie karima ka rĩũrĩro agĩtwarwo Misiri kwa hoi mĩhianano kũndũ kũngĩ tũthiaga kwĩhitha gũtihana Ngai niĩ nĩ ngũhuha nĩ ngwanĩrĩra mũtikĩhake kĩhuhe nĩ ngũhuha we ahuha nĩ gacĩra ka rĩũrĩro brother oh yes nĩ kwatigia atĩ ndĩrareka ũragwo biũ he handũ aratigia no ũhote gwĩtirĩrĩria atĩ hamwe na magerio rĩ nĩ ngathondeka gacĩra ka rĩũrĩro mũhote gwĩtirĩrĩria Ngai arogũthondekera gacĩra ka rĩũrĩro ũhote gwĩtirĩrĩria Ngai arogũthondekera na tũcĩra tũngĩ tũtihana Ngai no nĩ ngwenda ngwĩre thĩ yothe na kĩrĩa gĩkuo nĩ cia Ngai ona kũu Misiri nĩ kwa Ngai tia gũcoka gũtuagĩra andũ cira nĩ kũrĩ o monaga ndũĩ aroretio yo nĩkĩ arĩa monire Jesu akuĩtwo aroretio Misiri meciragia atĩa na atĩ nĩ mwana wa Ngai nyina na ithe meciragia atĩa Ngai nĩ aremwo nĩ kũraga Herode aca amba gũthiĩ kũhitha mũrũwe kĩmera kĩa ũru kĩhĩtũke acoke amũgĩre Mwathani arogocwo o kũrĩa guothe wĩ ũhithĩtwo we nĩ ũtũraga wĩyũragia atĩrĩrĩ Ngai mũndũ ũyũ ini atĩa ũgakorwo ũndũ ũcio ndũrahota kuma kũrĩ guo tondũ kĩmera kĩa ũru gĩtirĩ kĩrathira na rĩrĩa kĩmera kĩa ũru gĩgathira Ngai no agatũmana wĩyũgĩrwo ũtwarwo Bethlehemu kũrĩa gũgũkoniĩ ndahoya Ngai gĩthomo-inĩ gĩkĩ Ngai arogũtũmanĩra ũrogĩrwo we in the name of Jesus. Reke ngwĩre nĩ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra andũ tia gũtokaga kũmaikia tũbirũ atĩ ũyũ akoragwo ũyũ nginya ũrĩa ekaga tiga nake okorwo ahanago Meri nĩ agatũmĩrwo Hosea o hau Koinange street
no korwo hena treasure thiini wa Gomeri na Ngai nĩ akamĩgĩra kũgerera ndungata yake. Ngai no agathiĩ akore Hosea amwĩre thiĩ street-ina ũthiĩ ũkore mũirĩtu wĩtagwo by the name Gomeri ũmuoe atuĩke mũtumia waku. Mũtumia ũcio ndagĩrirwo biacara-inĩ njega, no ndũĩ gĩtũmi kĩa abunjangwo ũguo, ndũĩ gĩtũmi kĩa ruo rũu ageragĩra. Githĩ amũharagĩria harĩa treasure yake koima atĩ Gomeri nĩ akahota kũrora ndungata wega. Nĩ frustrated nĩ arũme, a frustrated mũhũthĩre ũru, no nĩ ahoyaga Ngai ũkahe mũthuri niĩ ndũranie nake nĩ ngoima wĩra-inĩ ũyũ. No korwo wĩ hau wĩ mũtindĩke ũrageria kũrĩra maũndũ mamwe no moreka ndũrahota kũũra, eterera ihinda rĩa Ngai harĩa rĩkũrĩkĩra no ũkariganĩrwo nĩ mau wageragĩra, no ũkariganĩrwo nĩ mau wageragĩra. Bwana asiwe sana. Go through that pain. Gũkĩhĩtũka mũhunjia twari ũhoro wa long suffering. Nake ona mũndũ ũcio akĩhĩtũkĩra mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. Aca ati ndamuonire no nĩ amuonire. By the way, nake ona mũndũ ũcio akĩmuonire nĩ amuonire na agĩtua ndanona. Mwathani arogocwo na agĩtua ndanona. Ona nĩ ndakĩhĩtũka. Tũthiĩ na mbere. O ũguo taguo Mũlawi ũmwe nake agĩkinya o handũ hau. Nake amuona nĩ Mũlawi ũcio nayo no ndungata, no ndungata. Levites nĩo marutaga hunjia, athĩnjĩri Ngai. Onake akĩmuona agĩka atĩa, akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. Ũcio nĩ Reverend Mũrĩithi Mũlawi, na nĩ nĩ arutaga magongona agakwĩrorera ũguo. Nĩ Mũlawi. Jesu rĩ nĩ ngwĩrire agerire wa thutha agĩtua ndanona aya angĩ hahe kĩonje akĩhĩtũka hahe gĩtumumu. Maandĩko maraiga andũ othe mena mawathe marigicĩirie gĩthima kĩu metereire mũthenya ũrĩa mũraika egũikũrũka aunjuge maĩ. Ũrĩa watonyaga wa mbere nĩwe wahonaga. Andũ acio marorete harĩa mbere matingĩrora thutha, nĩkĩo Jesu arokĩra thutha. Nyemeire agĩciria no oka gũteithia kĩonje kĩmwe. Marorete gĩthima, marorete gĩthima, matirenda kinya distraction, tondũ mau njugwo wage kwĩikia na wakorwo andũ anyu ti atongu makwĩigĩra mũndũ ũrĩa ũgakũnyita, tondũ kwĩ marĩ na ũtonga nĩ maigagĩrwo andũ atĩ in case mũraika oke ũnyugutanio. Rĩu ũyũ warĩ na mĩaka 38 gũtirĩ mũndũ wao wamũteithagia, na hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kũng'eng'ana kũingĩra rĩ kwĩ matobokire mbere nĩ tondũ matina mũteithia. Jesu ndagĩũkire kũrĩ acio mekĩrĩirwo ateithia, agĩũka kũrĩ ũyũ ũtarĩ na mũteithia, agĩũka kũrĩ ũyũ ũtarĩ na mũndũ wa kũmũteithia. Ona akĩmũria atĩrĩrĩ, brother nĩ ũkwenda kũhona we? Akĩmwĩra ndũtige, niĩ itakĩrĩ na mũndũ, ũrakĩona aya mena andũ, niĩ ndirĩ na mũndũ, nĩ tondũ nĩonaga arĩa angĩ mateithĩkaga nĩ gũkorwo na andũ akũmaikia. Niĩ ndirĩ mũndũ wa kũnjikia. Jesu akĩmwĩra ndũrabatara gũikio, nĩkĩo ndoka. He cambiki wĩho wĩtagwo nĩkĩo ndoka wa nĩkĩo ndoka. Nĩwana mũigua. Jesu akĩmwĩra ona ndũgũbatara kũingĩra harĩa, nĩ ũkwenda kũhona. Gĩũkĩre. Ũndũ ũrĩa warĩ very impossible kũrĩ we warĩ kwĩrũgamia. Gĩũkĩre. Agĩũkĩra. Haya. Akĩrwo ũndũ ũcio no ũhote. Akĩrwo inama. Jesu nĩ exercise amwĩkithagia. Nĩwokĩra inama, oya gĩbarĩ kĩu, amũhe wĩra nĩguo amenye nĩahonire nginya joint. Inama woe kĩbarĩ kĩu
gikunje kigerera ajia gwitwara umenya no ukinyukie Mwathani arogocwo riria Jesu arikire gucugurikira ucio umwe ndenda gukwira u akihumbira ringi agicokera wa thutha na agitua aya angi ndanamona tondu ari na assignment imwe guteithia umwe uria utari na muteithia tondu aya angi mena ateithia ri ni maikaikare hau ndirariria mundu utari na muteithia mundu wetereire Ngai tu ukimuthinura na Ngai aroguthinura arokuruta githima-ini kiu arokuruta hau uikarite ihinda iraya in the name of Jesu ndari na business na yagi aina business na mundu uyu one person na nikio kweliye Ngai nionekanaga tari wa partiality kwenda mwarathimaga ari angi agatiga niki murutire wake wa wira riu ucio ni watumire angi mehugure ni mbugiririo na kuruga andu makamba gutia korora githima maroreka he mundu wakua na hau thutha magithie kurora ri kumbe ni kagethe kumbe ni ndirangu ni ahotire gukira ithe ni kimemia ni ahotire gukira kwina andu mekwihugura getha mone uria Ngai agwikire uria Ngai agwikira mumaraini-ini mwetereire nowe Ngai agwikira niguo Ngai eherie mentality ya ati tokinya njikio haria Ngai no ahonie ndia ahena maundu Ngai agucenjia egukurathima niguo mamenye tokinya ukorwo wi muthomu muno ati niguo ngitonga utonga wa Ngai no ukurukiti Bwana asifiwe sana guku thi nikuo tuqualifyithagio na maratathi no qualification ya iguru Ngai aroraga ngoro Ngai aroraga the treasure may you qualify ni ndirahoya may you qualify nona ki urerigirira Ngai agwikire may you qualify in the name of Jesus tuthina mbere no horocio no riri Musamaria umwe agithie ugeni agikinya o hau ari athikiriria riu naoka mundu ungi wa gatatu Musamaria na niwe Musamaria na Muyahudi kiwatho andu acio matiacamanagia ona matingiarianĩire na nikio ndirakwira kwina andu angi ona matihana Ngai no ni magatuika uteithio kuri we ni tondu thi yothe na kiria kiri kuo ni cia Ngai ni ucoka kuira andu ukimera gatia honoki wetu uhonokanagia ni Ngai uhonokanagia ndui gitumi kia Ngai amutua guo Ngai ni ari na tha ni ari na gitumi kia mundu ucio akihitukira Musamaria wiruto wikarani na thayo na andu othe you never know utakiwe kuria Ngai akagera na ati mundu atangihuthira Bwana asifiwe sana amen akihitukira Musamaria nake amuona akimuona ndara kine mekumuonete no yo amuona akiringwo ni tha agikate akiringwo ni tha ogera mihumu agikate akiringwo ni tha Ngai ni agiririe muhunjia aringwo ni tha ni agiririe Murawi aringwo ni tha no Musamaria uyu ni tondu we niwe wari na anja ya mundu uyu Ngai agituma aringwo ni tha Agagwire maandiko maroiga thiini wa Proverbs 17 verse 17 ati a friend loves all times but a brother is born for adversity ati murata wa mundu etaga mundu hindi ciothe no ni kuri muru uciaritwo ni undu wa minyamaro yaku we murata no akwende na ndaguteithie arata acio we nao no marigwo megwika atia but a brother
is born. Murata wa mundu amwendaga o hingo ciothe igekirwo koma tondu murata no akinyirie hau na no ara mwena guguteithia no murata ũngĩ kategori ĩngĩ hindi arakwenda murata ni akwendete no murata ũngĩ wĩ kategori ĩngĩ na acio matikoragwo marĩ ingĩ akoragwo ũmwe njikĩra version ya gĩthũngũ acio akoragwo ũmwe but a brother is born for the day of adversity. Friends always show their love. Translation again. Yes, KJV. A friend loves all times. And a brother, there's a brother born for adversity. Nekore mundu muciare handu githina kiu uragerera aciaritwo oke aguthinure. There's a sister somewhere ati ria agacamania nawe ni agakwehereria kiu we ugeragira. Ndahoya Ngai andu aria maciaritwo getha magaguthinura hau uri we maroka njira yaku, maroka biacara-ini iyo, maroka mucini ucio waku. Mother yerogocwo reketereria memweno uyu we ndahoya mundu ucio waciaritwo niguo we uthinurwo ndakahitie thome waku wanyu, ndakahitie biacara yaku, ndakahitie thome wa gwaku. In the name of Jesus, there's a brother born somewhere. Ni undu wa menyamaro yaku mundu ucio kaiguaga ni umukuire muno ona duranogio niwe hari undu Ngai agwikirite guthie nake ugakora mundu ucio ni ekira murigo wa gukorwo ni aragucaira na ndarenda nyamare ni Ngai umwikirite murigo wa guguthinura. Kwina andu mahana uria Juthufu erirwo ni ndakurathimira nginya irathimo cia nyondo. Ugakoraga mwana arira oyagwo ni nyina akaigirwo ciero-ini akaheo nyondo oga nyina agakira kero gigathira. Ni kuri andu mekiragwo murigo ni Ngai nio makuite nyondo ciaku we riria wakaya magakuoya magakuigira ciero-ini ciao magakuongithia mukayo gathira. Icio ni irathimo cia nyondo nigakurathima ni irathimo cia nda ni tondu kuri andu Ngai ekiraga murigo waku ohanda agaconceive na araconceive kioneki ta kiroko nakio wira wake ni gukua ihu riu rigakinyia mieri 9 agagiciara nawe ukaingira kou wira waku wake ni arikia kiria ciara ri ndo kiria urendaga agakunengereria. Na haha niho ukoraga Ngai arekire Akanani maikare kuria aheaga Isiraeli niguo marikie gwaka nyumba, niguo marikie gutwira ng'ombe, niguo marikie kuhanda mithabibu, niguo riria akagira Isiraeli ri abarehe bururi wao ri maundu mothe ni mariku. Akamera atiriri hena andu ndaigire hau make, hena andu ndaigire hau mariithie ugo ndamugira ndimutware mugaikare nyumba mutakite ndimutware mukakame ng'ombe mutatwiriire bururi uratherera iria na uki ni tondu murutire wa Ngai wa wira ni ungi wi ngurani. Reke ngwire Musamaria uyu mwega niwe waciaritwo agathinura mundu uyu ahuthire nginya hinya wake mbeca ciake athire akimutwara akimurutira wira wa kumunasi ndakimutwara handu mukawa-ini mundu uyu ariage nginya akahona. Ni ndahoya andu aria Ngai ahariirie aria mena uteithio waku maroka njira yaku, maroka njira yaku. Ni ndahoya moke njira yaku, andu acio maroka njira yaku in the name of Jesus, maroka njira yaku. Genesis 41 githi kurikia
verse 51. Daudi akiuga, Yusufu akiuga, kĩrĩa inyuĩ mwanjĩcirĩtie kwa ũru, kumbe Ngai abangĩte kĩa wega. Nathoma hau 51. Nako ka irigithathi Yusufu agĩgatua Manase. Athikĩrĩria, karigithathi Yusufu bũrũri wa ũgeni agĩgatua Manase. Nĩ kuuga atĩa ũguo? Akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ atũmĩte ndiganĩrwo nĩ mathĩna makwa mothe. Athikĩrĩria, we ũrathikĩrĩria na we ũratwĩrorera through Gĩthima TV, Ngai nĩ akinyaga handũ harĩa arĩkia gũgũ crash arekaga ũciare rĩu Manase. Reke njarĩria me haha kana njarĩria andũ akwa aya. Ngai arĩkia gũkũhehenja he hĩndĩ ĩrĩa rĩu arekaga ũciare Manase. Na waciara Manase nĩ kuuga atĩa? Nĩ tondũ Ngai atũmĩte ndiganĩrwo nĩ mathĩna makwa mothe. Igua, waciara Manase hĩndĩ ĩyo Ngai atũmaga ũriganĩrwo nĩ ũrĩa wabetureirwo nĩ your brothers, ũriganĩrwo nĩ ũrĩa wothe wekirwo nĩ your sisters, ũriganĩrwo nĩ mĩnyamaro ĩrĩa wareheirwo nĩ your friends, ona nyũmba ya baba yothe, ũrĩa wothe ndekirwo nginya nĩ andũ a nyũmba itũ. Ngai nĩ atũmĩte ndiganĩrwo nĩ tondũ ĩyo yarĩ process ya kũndutĩra wĩra getha acoke ahe Manase. Kaeke ngwĩre, Manase ndarĩ kũndũ kũngĩ. Listen to this. Thikĩrĩria haha, Biblia no yaku. Manase arĩ o mĩthirimo-inĩ ya Yusufu, ona hĩndĩ ĩno yothe arahihinywo, ona gĩthiĩ kwendio ta ngombo, ona gĩthiĩ gũtuĩka ngombo Misiri, Manase arĩ o mĩthirimo-inĩ yake. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩkirie kũmũ-crash, Manase akiuma. Ngai agĩtũma ariganĩrwo nĩ marĩa mothe aragereire. Korwo twĩka ũguo kũrĩ we, korwo twĩka ũguo mũtũrĩre-inĩ waku, may the Lord make you to forget kĩrĩa gĩothe ũrageragĩra. Arotũma ũciare Manase thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, arotũma ũciare Manase thĩinĩ wa mũciĩ waku, arotũma ũciare Manase thĩinĩ wa biacara. Ũriganĩrwo nĩ rĩrĩa wanatahwo, ũriganĩrwo nĩ ũrĩa wanamenwo nĩ andũ anyu nĩ gũthĩna. Bwana asifiwe sana. Oya guoko gwaku kũrĩuge, Mwathani ndirikana, reke njiare Manase, reke njiare Manase, reke njiare Manase. Nĩnyonete ruo, reke nyone njiare Manase, reke ndiganĩrwo. In the name of Jesus. Ngai ndatigithĩirie hau, tondũ no nginyagia mũndũrũme ũyũ ariganĩrio biũ marĩa Ngai etĩkĩrĩtie agerere. Gũgĩthiĩ atĩa? Nako ga Itiema agĩgatua Efiraimu. Atĩka Itiema. Ndiũ rĩngĩ kĩu niĩ. Okay. Atene kĩhinganda. Kĩrĩa kĩo. Agĩgatua Efiraimu akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ atũmĩte ngĩe na rũciaro ndĩ bũrũri ũrĩa nyarirĩkĩire. Andũ matiraigua hau. Efiraimu to gũtũma tu ũriganĩrwo nĩ mathĩna, to gũtũma ũriganĩrwo nĩ marĩa ũgereire. Nĩ arenda nginyaria akũhe ũtonga atĩ ona ndũkaririkana gatirĩ cioro na kamwe ga thĩna ũrĩa warĩ naguo, atĩ agatũma ũciare Manase nĩ tondũ Ngai, agatũma ũciare Efiraimu nĩ tondũ Ngai nĩ atũmĩte ngĩe na rũciaro ndĩ bũrũri ũrĩa nyarirĩkĩire, ngĩe na rũciaro ndĩ bũrũri ũrĩa nyarirĩkĩire. Reke ngwĩre ngĩrĩkia,
Juthubu riria atumanirwo njera, riria atumanirwo njera, ndoi ihinda nirithirire riake gukorwo akihihinywo. Ndamenyaga ahanaga ta Manoa uria warathimirwo ateregereire, ni kuigua aiguire agitanirwo nja gukirigaringwo thero. Juthubu ni oime na gukiriga atiriri ihenya riri riothe ni riaki githe ni mundu mutumanire arutwo njera. Mandiko mariga anyitirwo agitwarwo kanyumba ga thiini akiheo nguo njeru akinengera indo nginya andu akumwenja njuire iria nacio cia njera, akirutwo kunguru akiruta kunguru agirwo ikira thuti ino. Maundu maya mothe arekwo ona ndaramenya ararigwo niki ndireko maundu ta maya. Githi araharirio akorana na muthamaki, ngari ya keri ya muthamaki yari nja imwetereire. Riria oimire na akiona gitio kiria giothe araheo, mundu waima njera na nja atungwo ni gitio, ni tondu Ngai no acenjie maundu hindi yothe. Ngai no acenjie maundu ndagika yothe. No ume njera uthiete State House. Bwana asifiwe sana. Ngari ya keri yari nja ya muthamaki, njambe gitengerio igitongire kwi muthamaki hindi ria aheanire anja ya iroto iria muthamaki arotete. Muthamaki tondu niwe wari na anja yake akiuga tungiona ku mundu ungi ta uyu niwe anja itu. Hau muthamaki akiruta mbete yake akimwikira. Ndera ukwira u na riua rimwe Ngai agicenjia muturire wa Juthubu. Bwana asifiwe sana. Na riua rimwe Ngai agicenjia muturire wa Juthubu, agikirwo mbete akaja muthamaka agituika prime minister. O hau akiheo nyumba kuria arikaraga, nyumba atakite akiheo nyumba. O hau akiheo mutumia. Na niho igua mathigithigi cia Ngai, tondu to nginya ukorwo ni ui mundanda ucio. Juthubu ndoi mundanda ucio, areheirwo mundanda kuma na kuu. O arugamite hau akirwo tara Surprise. Close your eyes. Piki pong. Tara. Ngai arogo surprise. Ngai no wa surprises brother. Akirwo tara. Muiritu arutirwo na kukundu gwetagwo Onu. Muiritu uyu ari wa priest. Ari wa priest wakoragwo kundu gwetagwo Onu. Muiritu murere wega muno. Tondu gwa priest gwakoragwo guthinjagwo marite wega biu. Muiritu uyu ni mutenderu. Tona nyama na iria na uki. Arakinya na wenge. Yeah. Brother ndiwe muiritu ucio irio njera na ndiramenya hena mundanda urathagathagwo. Mundanda ukigirwo hindi iyo arike kuheo nyumba akirwo osa mundu osa akigwa tiarara. Ngai ena surprise anyitite ni tondu wa maruo maria ogereire. Maundu mangi ndugubatara kugera the process ati anga mwambe mukoranie, mwambe muthie auti, ati anga mwambe mumenyanange, ati anga nyambe ngutwira twirie. Aca ruo ruria ogereire ri urabatara kwirwo osa. Osa mundu. Oya kirathimo kiu we, oya kirathimo kiu we. Turabatara kugera the process. Oya kirathimo kiu we, in the name of Jesus. Oya mundu we. Irathimo ingi to nginya ogerere kuria aria angi magereire. Kuria Ngai akugereirie nikuo kuraguqualifyithia kuheo kiu Ngai ahariirie. Nima ndura deserve, no Ngai ni onete ndura deserve. Arora njera ni onaga mwanake arabatara kuhe nyumba State House. Arora njera ni onaga mwanake arabatara kuhe muiritu we kundu gwitagwo Onu.
arora njera ni onaga mwanake agĩtua prime minister nĩ tondũ bũrũri wothe nĩ wagire anja yarĩ njera na njera yarĩkia kũmũhehenja rĩ no nginyagia akagĩrwo ndahoya Ngai agũtũmanĩre we ũrogĩirwo njera ĩyo we ũrogĩirwo njera ĩyo we ũrogĩirwo njera ĩyo we in the name of Jesus. Na warĩkia kuma njera ndũraima na kũngũrũ ona nginya mũtoka ũraimire naguo hau twa gũthakwo naguo. Maandĩko mariga ngari ĩrĩa ya kerĩ ya mũthamaki nĩyo yamũkuire. Haya githĩ nĩ gũcenjagia? Maandĩko maraiga rĩrĩa Ngai agarũranirie ũmateka wa Zayuni mahanire ta ya mekũrota. Ngai arogũtonya kĩroto-inĩ, Ngai arogũtonya kĩroto-inĩ. Can you imagine? Mahanire ta ya mekũrota. Na nĩ hau Juthufu arĩ atĩ akĩmũhe Efiraimu nĩ ũtũmĩte ngĩciarane bũrũri-inĩ wa mĩnyamaro. Ngai nĩ egũtũma ona hau ũcambĩire o hau Ngai nowe egũtũma ũcambicũrwo kana gwĩtagwo atĩa gũcambicũrwo gũcambicũrwo nĩ itwaranaga icio o nĩkĩo kĩigaga TV o ũrĩa kũrĩ nĩ gũcambicũrwo o hau ũcambĩire nona hau ũcambĩire o hau noho gaciaranĩra kwanjie kwĩranwo atĩrĩ thata nĩ ciarĩte thata nĩ ciarĩte. Oya guoko gwaku kuona uge thata nĩ ciarĩte thata nĩ ciarĩte. Hau no makaigĩra thata nĩ ciarĩte o hau nyamarĩire o hau ti kũraya o hau nĩguo ũririkanio atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũkuĩte kĩgĩna nĩkĩo tindĩkĩtwo mbarĩ ciothe mĩaka ĩyo yothe ũkũhe igũrũ ũkaringithio ndũrĩ ũrakua tondũ ndarareka ũkue nĩ process ya gũgũ crash kuume kĩgĩna. There's a treasure in you Ngai akinyĩrĩte. Na nĩkĩo maũndũ mothe all things works together for good. Works together. Ona nginya ruo rũu ũgereire ona ruo rũu it is working for your good. Nona nginyagia ũguo ũcambĩte it is working for your good. Nona nginya ũguo ũbutĩtwo wĩra it is working for your good. Ti atĩ Ngai nĩ gũkũnina arakũnina it is working for your good. Maguta marĩa manungi wega no mariuma na andũ arĩa othe me nyũmba ĩyo no mariuga wetereri waku no arĩhwo. Ngai nĩ egũtũma ũciare Manase nĩ egũtũma ũciare Efiraimu. Gwenda ũrũgame wĩ hau ũrĩ wĩre Mwathani I'm ready. I've been waiting. I've suffered for long. I am ready. Reke kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa rĩu reke kĩu gĩ thĩinĩ wakwa gĩkiume gĩtararĩke kĩu ũkinyĩrĩte nĩ ndetĩkĩra kiume. I break my alabaster box. Nĩ ndabunja cuba yakwa ndirĩ ndĩngĩ gwĩtĩkĩra kwĩyũmia kumbe nĩ Ngai. I want to qualify. Nĩ ndĩ tayari gũ qualify.